Thikũ nini thutha wa rũhonge rwa woyani wa yunivasĩtĩ kũrugũria mĩhang'o ĩno, arutwo makĩria ya 80,000 nĩ maingĩrĩte rũrenda-inĩ rwa rũhonge rũrũ nĩguo gũcagũra kothi na yunivasĩtĩ kũrĩa mekwenda gũthomera. Gĩkĩ arĩ gĩkundi kĩa mbere kĩa arutwo arĩa mekũgunĩka rungu rwa mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ kũrĩ na mogarũrũku ngũrani arĩ hamwe na gũkorwo rĩu arutwo no mahote kũringithania ngarama ya kothi kuma yunivasĩtĩ ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ mbere ya gũikia ihoya. Students from the university. Kĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa woyani wa yunivasĩtĩ Mercy Wahome augĩte mogarũrũku maya marũmĩrĩirwo nĩ mawatho na mĩtaratara makĩria kũrĩ yunivasĩtĩ, akĩhithũria atĩ yunivasĩtĩ itirĩtĩkagĩrio gũcenjia marĩhi ma kothi marĩa macabithio arutwo makĩingĩra mwaka wa mbere gũthiĩ na mbere nginyagia mwaka wa kana. What we are signing with the 2022 class, they will sign an MOU with funding board so that the charges we have put here, they will carry them along second year, third year, fourth year. They will not change. So we cannot publish what we have published. They should actually stick to that until that cohort exists. Ona kũhanũra ũguo, yunivasĩtĩ nĩ irĩkoragwo na mweke wa gũthũrima werũ ngarama ya kothi ici rĩrĩa gĩkundi kĩerũ kĩa arutwo maraingĩra yunivasĩtĩ. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ Geoffrey Monare akiuga nĩ matanyĩte gwĩkanĩrĩra ngirimiti na yunivasĩtĩ atĩ gũtirĩkoragwo na nyongerera ya marĩhi maya o tiga rũhonge rwa ndari rũngĩendekithia mogarũrũku kumana na gũcenjia kwa maũndũ ngũrani. What will change is that that first year fee may vary, and we will be guided by the Kenya Bureau of Statistics. Will be allowed to change this without the permission of the University Funding Board moving forward. And no extra fees will be charged by the university. Thirikari ĩigĩte keheri mũigana wa ciringi birioni 20.5 iria ikũhũthĩka nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto eranĩire, arutwo kuma bamĩrĩ iria ihatĩrĩrĩkĩte makĩria magĩtanywo kũgunĩka makĩria. With time, we will have 80% loan and 20% scholarship. That is our ultimate goal. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2, rũhonge rwa woyani wa yunivasĩtĩ rũgũkorwo rũkĩgaya mĩeke ya yunivasĩtĩ thĩinĩ wa matĩna matatũ, itĩna rĩa mbere rĩkĩhũthĩra thikũ 22 kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri wa gatano nginyagia tarĩki 7 mweri wa gatandatũ. Itĩna rĩa kerĩ rĩkambĩrĩria tarĩki 19 mweri wa gatandatũ rĩkĩoya thikũ 12 nginyagia tarĩki 30 mweri wa gatandatũ. Itĩna rĩa mũthia rĩa arutwo arĩa magakorwo makĩheo mweke thĩinĩ wa yunivasĩtĩ rĩkambĩrĩria tarĩki 10 mweri wa mũgwanja nginyagia tarĩki 14 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. We actually maintain the same, where we say 90% will take up, will apply for placement, and then the other 10% goes to USIU and Strathmore, and others go to TVET. Then we are looking at a number of 155,000. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, arutwo nĩ morĩtio kũnyitanĩra na aciari nĩguo kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mbere ya gwĩkia ihoya. Things we need to discourage them is to give personal information and sensitize them about that. It is very dangerous. They are going to be taken over by fraudsters. They are going to be taken over. Already they have complaints where students are saying, "Huyu mtu aliniambia atanisaidia." Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirwa.